Barabara-inĩ nene ya makutano guthii Embu mwena wa ngurubani ikoretwo ari maithori miaka-inĩ mĩingĩ kumana na mitino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia mĩroro hamwe na mũgũka. Na kumana na thĩna ũyũ gũtirĩ ngari ya mĩraa ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩrio kũhetũkĩra mwena ũyũ na thibidi ya igũrũ kũrũmĩrĩra mĩtino, kuona atĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka mũhetũku nĩ gwekĩkire mĩtino ta ũyũ na ũrĩa woragire ciana igĩrĩ, ũndũ ũrĩa warakaririe aikari aya. Na tukaria maundu mingi muno makonie speed limit ya ngari cia miraa na ni makoretwo magitwira ni mekoya makinya maria magirire, no twacuthiri turone ni maremeto. Riu tugite ni tukoya makinya na marega kuthina speed iyo ni tukoya makinya, ngari yothe no nginya thiura turenda turi andu ma boda boda mamwea. Aikari makiuga atĩ ngari ici ikoretwo igĩtwarithio na thibidi ya igũrũ makĩria, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ. Cio tũraregana namo na department ya traffic namo muthenya twana mandamu uria wa traffic bara rũĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra mbare ya kibikibi gũkũ na andũ ma mĩraa no ĩninirwo nĩ speed limit. Niĩ ndamwĩra gokekire speed limit mboma na ngĩmwĩra tondũ mena macini cia kũthima speed kaikoroka cia wĩra ũrĩkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na hĩndĩ ya icera rĩa Minister Kipchumba Murkomen, gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ Waigũrũ akĩhithũria atĩ andũ 25 nĩo makuaga oro mwaka. Nĩ ũndũ ũrĩa Waigũrũ augĩte atĩ no nginyagia ngari ciĩtĩkĩre kũnyihia thibidi hĩndĩ ĩrĩa irahetũkĩra taũni-inĩ ĩno na koguo gwĩcenjia barabara kana mĩkuĩre ya mĩraa. Tumeweka bumps. I don't know what to do now. If we can be a bit more strict with those vehicles, I don't know how you can enforce. I don't know whether I don't want to say that we ban them. Maybe change the routes, consider changing the route. In just 1 year, Waziri, we've lost about 25 lives. Those are too many lives to lose in Kirinyaga. Minister wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩorĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino ĩno barabara-inĩ ĩno, gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria ikuũ ikoragwo igĩthiaga na mbere kumana na wagi wa wĩigĩrĩrĩki. Mandate to do anything under the law to make sure that we deal with this issue of road accidents, particularly by miraa drivers. Kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.